Tukobere kugosha Ngai tukiina rwimbo ruu twekirwo utongorio ni kwaya. Rwimbo namba 11 ici njeru na ici nguru kenda guku theru kwina utheri. Guku theri kwina utheri kureketie gukia nduma yothe nithirite ona toro wakwa Ngai Baba niundarĩtie ũtukũ ũyũ wothe ndũtigaga gũgitĩra tondũ nĩũnyendete na rĩu haha ndakwĩhoya ũndeithie ũmũthĩ mehia mothe ũnjoere na ũtuĩke mũndũ-athi tonya ngoro-inĩ yakwa ndũmecoke kuma njikarage hingo ciothe ndĩ mwana waku ma. Nĩũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũingĩ twagũtĩa nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya ũyũ ũngĩ wa kiumia na tũkoragwo gũtĩa nĩ ũndũ wa gũtũtongoria kiumia kĩu gĩthirĩte ona kwĩna moritũ maingĩ na rĩu Ngai tweneana moko-inĩ maku nĩgetha ũtuoe tũgĩgũtungata ũtũtungatĩre onawe na makĩria ũtũhe thayũ ngoro-inĩ na maũndũ marĩa mothe tũgwĩka magũkenie nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Mũgwata ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa gatatũ mũthenya wa ũmũthĩ mweri 30 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2024 gatagatĩ-inĩ karĩa tũrarĩkia twĩ gatagatĩ-inĩ ka mwaka tũkĩgoca Ngai ũcio tũikarĩtie na agatũmenyerera tũkĩigue twĩ harĩa hagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ. Niĩ mwene nĩ njũĩ mahĩtia makwa, ũhĩtia wakwa ũikaraga mbere yaku hingo ciothe. Nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ awa nĩ njĩhĩtie igũrũ ona kũrĩ we na ndiye nĩ gũcoka gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ tũkwĩra handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ na maganu maitũ tũmoimbũrage na tũtikanamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai ithe witũ mwene hinya wothe ithe witũ ũrĩ igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iheraga na irĩ mũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na watha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩtwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ inyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩtwagĩrĩire twĩkayo hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make, ningĩ kũmũgoca mũno twatwa nĩ gwĩka, ningĩ ũthikĩre ũhoro wake mũtheru mũno, ningĩ kũmũhoya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũbatarĩtio nĩ ũndũ wa mĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndakĩmũthaitha inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoro maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai ũnene tuge twĩ hamwe. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno nĩ kũhĩtia twĩtĩtie njĩra yaku tũgatura ta mbũri ciũrĩte tũmĩre mũno maũndũ ma ngoro citũ na meria macio nĩ twĩti maathani maku matheru na tũtiĩkĩte maũndũ matwae nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte matae nĩ gwĩka na ngoro citũ iria itwarwarĩte no rĩrĩ mwathani tũiguĩre tha ithuĩ he nyamarĩku Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o tũreveria na ũhoro wa Jesũ Kristo mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra ũtuma thutha ũyũ tũrĩa tũkũrũmĩrĩire tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kwĩna wenda atige waganu wake atũre muoyo na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na watha nĩgetha imenyithie ciira andũ ake arĩa maherete nama nĩ makirwo mehia mao no kiragĩra na akĩarie mehia marĩa othe maherete nama na arĩa metĩkĩro wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio ndakũmũthaitha atũme tũhere na atũhe roho wake mũtheru nĩgetha rĩu maũndũ marĩa mothe tũgwĩka mamũkenie na ningĩ atũme mĩthire itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtathiraga nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũnyitane ihũa rĩa mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ
ritwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkwo gũkũ thĩ tũrĩa wĩkwo kũ igũrũ ũtio mũthĩ cia ũtũigana na ũtuere mehia maitũ tũrĩa ithu tũharĩa matwĩhagia ndũgatware no ũtũhonokie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani tumũrairwo citũ Mwathani wa gũtũhonokia ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru gocai Mwathani. Kwĩna hinya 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna hinya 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Tũikare thĩ tũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Tũikare thĩ tũthomerwo mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Kĩnũthia speaker icio cia thutha ũnyihanyihie. Kĩnũthia speaker icio cia nyihia ũnyihanyihie. Mũrĩa kanitha ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuoneka Koherethu 11 kwambĩrĩria hau 1. Koherethu 11 kwambĩrĩria hau 1. Namba cia kuonana na ihenya ni 807 807. Angĩkorwo nĩ muonete no twambĩrĩrie. Ikia irio ciaku igũrũ rĩa maĩ nĩ ũndũ nĩ ũgaciona matukũ maingĩ mathira. He andũ 7 o mũndũ rũrega rwake ona kana 8 nĩ ũndũ ndũngĩmenya ũũru ũrĩa ũkoneka gũkũ thĩ. Matu mangĩiyũrwo nĩ mbura-rĩ moiraga thĩ, ona mũtĩ ũngĩgwa thĩ ũrorete mwena wa gũthini kana mwena wa gathigathini, ona harĩa ũngĩgwa hau noho ũgaikara. Ũrĩa ũbaraga rũhuho ndakahanda, ona ũrĩa ũroraga matu ndakagetha. O ta ũrĩa ũtoĩ njĩra ĩrĩa rũhuho rũgeraga rũkĩhurutana, ona ta ũrĩa ũtoĩ ũrĩa mahĩndĩ makũragĩra nda ya mũtumia ũrĩa wĩihu, o ũguo noguo ũtangĩmenya wĩra wa Ngai ũrĩa ũmbaga indo ciothe. Rũcinĩ roka kũhanda mbeũ ciaku, ona ningĩ hwaĩ-inĩ ndũkahurũkie guoko gwaku, nĩ gũkorwo ndũĩ kĩrĩa iria ikagera, hihi ĩyo kana ĩrĩa ĩngĩ, ona kana hihi o cierĩ nĩ ikagera. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkĩrĩona kuma marũa marĩa mandĩkirwo nĩ Paũlũ akĩandĩkĩra Galatia mũrango wa 6. Marũa marĩa mandĩkirwo nĩ Paũlũ akĩandĩkĩra Galatia mũrango wa 6 na tũkwambĩrĩria hau 7. Mũtikanahenio, Ngai ndanyũrũragio. Amu kĩndũ o gĩothe kĩrĩa mũndũ ekũhanda no kĩo akagetha. Nĩ ũndũ rĩ, mũndũ ũrĩa ũkũhanda o maũndũ ma kũguna mwĩrĩ wake rĩ, ũcio nĩ kũgetha akagetha ũhoro wa kũbutha umanĩte na mwĩrĩ ũcio wake. No ũrĩa ũkũhanda maũndũ ma gũkenia roho rĩ, ũcio nĩ akagetha muoyo ũtagathira umĩte kwĩ roho ũcio. Ningĩ tũtikananogio nĩ gwĩka wega, nĩ ũndũ twaga kũrwo nĩ hinya nĩ tũkagetha hĩndĩ ĩrĩa yerekereire yakinya. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Yende mbele injili yo, yende mbele injili ya Yesu.
Yende mbele injili yo, yende mbele injili ya Yesu. Ndio maana nasema yende mbele, nasema yende mbele, ndio maana nasema yende mbele, ndio maana nasema tugamite gutuwekera wetekio ito hinya, tuwekera wetekio ito hinya na shigo cia wetekio wa atomo. Nejeteketi gaithe mwene hinya wothe, mubi wa iguru na thi, na getekia Yesu Kristo mro wake wa mumwe mwathani witu washiri muritu etagwo Mariamu wagire ni undu wa roho mutheru akinyaru hinde ya Pontio Pilato akiambo muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa ngoma ni atatu akiriuka akiuma kuri yaku akihaisha iguru na waikare guoko no koro kwa gaithe mwene hinya wothe na akene akoima ku oke guko ashire memuna na makuite na ningeteketi roho mutheru na gukanda mutheru mukatholiko na wo iguano andu aria atheru na kuokwero kwa mehia na kukuriuka kwa mwiri na guo motagathira. Amen. Mwathani aroika na inywe, reke ituhoe. Mwathani onane the ciaku kuri ithwe, Mwathani rathima athani aitu, humbira na uthingu ndungata ciaku, Mwathani honokia andu aku, Mwathani utwetha matuko maitu, Ngai theria ngoro citu thiini witu. Ihora muthenya wa umuthi, muthenya wa kiumia wa gatano thutha wa utatu, muthenya wa kiumia wa gatano thutha wa utatu na rĩo nĩ rĩhoya. Mwathani etekera twaguthaitha gutuma ati kanitha waku ugutungatire ukenete no horeire no kurumireire kuna ni undu wa uria maundu ma thino mahititwo niwe na uhoreri ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu. Tuthina mbere na mahoya tuhoe Ngai nigetha atuhe thayu wake. Ngai wewe kiumo gia thayu na wendaga andu maiguane na wetu ungikumenya no ngituma tuone mwotagathira ngiwira waku nduhane wera ukombona hanini tugitire ithuĩ ndungata cia twihinyitie ria tutharikwo ni uthu citu ni undu wa tukioka kugitirwo niwe tutige gwitigira hinya wa mku aitu othe ni undu wa hinya wa Yesu Kristo mwathani witu. Mwathani the witu wa iguru we Ngai mwene hinya wothe na uturaga tene tene na ututuriti wa tukinye kiambire kia muthenya uyu utugitire umuthi na hinya waku munene tukareke tugwe mehini kan tuginyo gwati no riko muthi uyu no utume marumo othe turika meko tore uri atha ingi twika maria magire mbere yaku indi ciothe ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu. Turugame na iguru turige kurikira gitutongori kugoca moke tutongori kugoca Ngai na nyimbo itari nyingi nigetha twike maundu mau mangi gitukurire gitongori kugoca moke matongori kugoca Ngai.
Kenya tumaendelea wajetire waigire ndokajiga thĩna-inĩ gakinya ũndũire wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo wanjoya kuma ndenda ya maitũ na magai makũ ngĩkaĩra ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo ũkorwo hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo hinya mwathani ngũgũcirie rĩrĩa ndĩna hinya wa mwĩrĩ igũrũ kĩa roho waku mwerũ anyonagia riri wa matinĩ wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo Elija ndugatorwo nĩ hinya athiria agĩkoma kĩruru-inĩ mũraika akĩmũhe na maaĩ akĩmwĩra ũkĩrũgĩ rũgendo wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo ingĩgera mwaki-inĩ ndingĩhĩa ona njũĩ citingĩnyitania ũnyitĩte guoko ndingĩhĩa nĩũmbũkaga kũrĩa guothe ndenda wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ thakame ya mũrũguo thikĩrĩria ũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na maĩ baba nĩ wairire ngoro mĩaka mĩrongo ĩna rĩrĩa warutire Misiri ũkĩmani na tiga marakara riganĩrwo Amen. Amaitũ ndũgatũnine ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova yagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndũrĩrĩ ikũrũkĩra ngoro cia thuria othe na tumia anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe yakĩrĩkanĩro anjia kwĩra Ngai nĩ wega nĩ gũkũmenyerera wiki ĩyo yothe wĩre Ngai nĩ wega mũcokeria ngatho rĩrĩa itheru
Jorodani yarionire kiura nyodo wario diororo kiria Jericho matu como wazarekiu na kwaniwa kujehova gai wainainiye gorosiatha makiaria matuire kana diokothe gĩtũmi tondũ meokete mĩhianano nawe ndũtariĩ toguo ithe witũ igũrũ kĩra ngoro cia thuri othe na tumia na anake na airĩtu na ciana ciake ĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro. Rekei twĩre Ngai nĩ gũtũmenyera wiki yothe. Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku na wega waku Ngai wa mbingũ-inĩ. Nĩ wega Baba, nĩ wiki ĩyo Jehova, na tũgĩkũhoya Baba ũtwarane hamwe na ithuĩ wiki ĩno ĩrarĩkia gũthira, nĩ ũtũmenyerere Jehova. Tũtwarĩte na ngari cithondeketwo na moko ma andũ Ngai, angĩ tũgathiĩ na boda boda, andũ tũgathiĩ na indo citiganĩte Jehova, na ũgatũmenyerera Baba na ũgatũgitĩra. Amũkĩra ngumo na ũgooci tondũ gũtirĩ na ũmwe wonete ũru Ngai. Nĩ wega Baba, nĩ ĩrĩa ndini agĩthiĩ gũtungata Jehova, na kũrĩa athiĩte nĩ ũmũmenyei no Jehova. Thengiũ Baba nĩ tondũ ũmenyerere Baba, ona ũgatũgitĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ twakeneana service ĩno moko-inĩ maku, hau tũkinyĩte nĩ tũkuonete Jehova, ona harĩa tũtigarĩtie nĩwe twetereire Ngai wa matu-inĩ. Twagĩkũhoya Baba ũtwarane hamwe na ithuĩ rĩu twĩ gĩtagatĩ-inĩ Jehova, o kinya tũrĩrĩkĩrĩrie nĩ tondũ we wĩ Ngai. Wiki ĩno ĩngĩ tũrorete twamĩneana moko-inĩ maku Jehova, twarana na ithuĩ tũkiumagara na tũgĩcoka ũtũgitĩre. Ona thirikari twamĩneana moko-inĩ maku Jehova, ona rĩu ĩna matua maritũ igũrũ rĩa mbiru ĩno Mwathani, twahoya ũtonyerere Baba na nĩguo gĩe na njĩra Jehova. Ngai wa matu-inĩ, ririkana mũthamaki ũrĩa wĩho na arĩa mateithanagia nake, ũmahe hinya na ũmateithie nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Maũndũ mothe twaneana moko-inĩ maku tondũ nĩwe wĩna hinya na ũhoti, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahana twacokia ngatho. Na hinya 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩnya hinya hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna ũtoria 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna ũtoria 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Twĩna bamĩrĩ ithatũ ikwenda gũcokia ngatho, tũkũria Peris na grupu yake mambĩrĩri. Peris na grupu yaku mũke gũcokie ngatho. Wĩna ũtoria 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kagai na hinya wĩna ũtoria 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngeithia yũguo nĩgetha nyone nĩ mũranyona. Ĩno nĩ ngurubu ĩtagwo Friday Friends Group. Bwana asifiwe. Na mahinda marĩa tũrecokanĩrĩire na tũrona ngurubu iria ingĩ ũrĩa iroka gũcokia ngatho, tũrarigwo kaĩ ithuĩ hatarĩ ũndũ Ngai atwĩkĩire, nĩ tondũ twĩna mĩaka mĩingĩ thĩinĩ wa gĩkundi-inĩ gĩkĩ,
twarutaga nginya hindi ya corona mana tutiangaga. Bwana asifiwe. Tukarerera ciana citu thiini wa ngurubu-ini ici, ngurubu-ini ino, na ciana citu nĩ ihikĩte, iria ingĩ ikahikania. Nĩ atĩa tũngĩra Ngai tiga tũmũcokerie ngatho? Amwe itũ rĩngĩ magathi mũtũrĩre ũkaritũha, makamba kũhũmũka, gwĩtagwo kũhũmũka, macoka ningĩ mecokanĩrĩria magacoka. Githĩ mũtigũkora nĩ ngurubu njega? Mũndũ gũkĩhũmũka acoke rĩ, handũ hau ndonete ũru. Ona inyuĩ wĩ most welcome ngurubu-inĩ ĩno. Mũngĩigua he mũndũ ũtarĩ handũ rĩ, no mũke na tũmũ-invite. Nĩguo nĩ tũkenete nĩ tondũ wa Ngai na tũkoiga ta mũndũ ũgwĩtwo Sami Keito-inĩ. Ciaku itire mĩhaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie titherũ wĩ Ebeneza, nĩwe mũtũhe hinya, amũkĩra ngatho citũ, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania ndugire gũtũra gwaku, wathi wakwa ngũtungate. Thaburi ya 127 tiga nyumba yakirwo nĩ Jehova arĩa mamĩaka marutaga wĩra wa tũhũ guca Jehova amenyeire itũra mũrangĩri araraga ehũgĩte o mana itũgũkĩra rũcinĩ na ngekenya ningĩ ũgatukagĩrwo ũgĩkoma mũkare irio cianyu na mĩnoga mwendo waku arĩhanaga o ũguo etoro ciana nĩ igai riumĩte kwĩ Jehova maciaro ma nda nĩ ng'erenwa tiga ta mĩguĩ guoko kwa njamba nĩguo ciana itariĩ mũndũ ũrĩa ciarĩte nyinyi gũkena rĩ nĩ mũndũ ũrĩa thiake wake ũirĩte ũguo acio matigaconoka rĩrĩa mekwarĩ na thũ cio kĩhingo-inĩ. Mwathani twagũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, thengio tondũ
hinya waku na wega waku niguo twaraga andu aku. Thengio ni undu wa gikundi giki Mwathani uria ukoretwo twaranite hamwe nao. Toguo mwandiki akiandika tiga Jehova amenyere itura murangeria ruta wira wa tuhu na tiga Jehova akire nyumba mwaki akaga tuhu. Matingihota guthi mario iki Ngai no ngimatongoretie uguo nikio mekora wega waku tukamahoera tha ciaku na wendo waku muingi maria othe megutura mena gikundi giki kiao Ngai the witu wa iguru thioke mayaga wega waku no tugi waku na rio ritwa riaku ritorigocagwo thiini wao na maundu maria Mwathani meriririe gwikana na maria mekite monage wega waku no tugi waku. Riu Mwathani moka gucokeria ngatho witikire utungata o megutungata muthenya wa umuthi nigetha Ngai the witu ni undu wa gikeno kiria makenete nikio monete mena kanya ukagukura ni thengio witikire Ngai gwitikira na kuigua Mwathani mahoya mao na mathaithana mao nigetha wiko waku wikike magithi kuruta gicunji kiria mekuruta ya gucokeria ngatho ya gutwarithia wira thiini wa kanitha o Mwathani na kuria kungi ugigituma Mwathani witikire kumahe ingi nyingi nigetha monage nyingi cia utungata wao na ningi Mwathani kiambiria giki kingi Mwathani kimera kiria kingi meguthie Ngai witikire uko hamwe nao ni undu wa Yesu Kristo Mwathani witu. Ngai giki no kindu kinini kiria Mwathani maruta thiini wa muthithu-ini wao witikire gukirathima gigithio utungata-ini waku na Mwathani umongerera ingi nyingi Mwathani utungata-ini waku ritwa riaku rigocwo na rikumio na rikirirwo na mawiko maku monekage ni undu wa Yesu Kristo Mwathani witu. Na riu ni kuri Ngai ucio twamuneana Ngai ucio aromutira githithi giake Ngai ucio aromuikara mukimara mugicoka riu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Kraithe. Nyina wake mani. Nyina wake mani. Mwathani agocwo kanitha njitagwa Nancy Njokinyaga hamwe noguo ni honekete rucini rwa muthi ndarugama mbere yanyu gucokia ngatho ni uria mwekire indi ria ndakomete thibitari wa Kijambe mwana agithondekwo na ni moyo na ni ahonete thiini wa ritwa ria Jesu. Ngucokerie ngatho wa Thiongo Wini na Koheni ni mahotire gukinya kundu kuria na makirugama nanie na makihoya na Mwathani agika wendi wake na kiria ndahoire thiini wa kanitha uyu ni mwaheire na ngihota kuma thibitari rucini rwa muthi ndiregwa ndi mukeni na ndiregwa gucokia ngatho hamukirai ngatho. Arugamire hange muhoya besha nigetha hindi ya mahatite thibitari nitukugatha Ngai ni undu gicunji kianyu kiria twatwari ni giatumire ahingurirwo na kirekerio thiri ura wari naguo tukigocee Ngai ni undu ni mwega. Turugame na iguru. Zaburi ya 23 Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga atumaga njara ciareni-ini nyeki nduru andeithagia ngurumo-ini cia mai maria mena uhuruko ariukagia ngoro yakwa agathondekera njira ciakwa uthingu ni undu wa ritwa riake ona ngituika ni ndirahungura mukuru wi ndumata ya gikuo ndire ugwati ingitigira nigukorwo twi hamwe nawe thiari waku na muthigi waku ni cigutuma makuke ujaragira metha-ini haria ndi uthiu-ini wa thu ciakwa unjitagiria maguta mutwe nakio gikombe giaku ni kiaraire matuko mothe ma muoyo wakwa wega na utugi waku ni ciritwaraga nani
na ngũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gatuĩka hingo ciothe tene na tene. Tũikare thĩ na maturie maru tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, nĩ ũndũ wa mĩtundĩre Jesu Kristo ahũrirwo nĩ ehonanagia. Nĩtũgũkũgatha mũno Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa ũtungata waku ũrĩa ũtungataga andũ aku. Ona Mwathani twagerera maũndũ-inĩ maritũ toguo mwandĩki wa Thaburi aandĩkire atĩ Ngai we no ũteithio witũ. Nĩtũkwenda gũcokeria ngatho Ngai ithe witũ wa igũrũ hamwe na ndungata ĩno nĩ ũndũ Mwathani Ngai ithe witũ rĩrĩa mwana ũyũ wake arwarĩte Ngai nĩ agũkayagĩra. Ngai ithe witũ wa igũrũ ũkĩmũhonokia na ũkĩmũgitĩra na mandagĩtarĩ makĩruta wĩra ũrĩa marutire. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũkagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku Ngai. Nĩtũkwenda kũhoya Ngai tha ciaku na wendo waku mũingĩ ciikare igũrũ rĩa mwana ũyũ Mwathani, na ũthiĩ ũkĩmũhotanagĩra Ngai, na nĩgetha onage riri waku Ngai. Na kũrĩa shaitani angĩũka na ũhoro wa mũrimũ Mwathani, wĩtĩkĩre Ngai kũmuoya Ngai na kũmwĩka maũndũ manene na wega waku. Thengio nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yaku Ngai, na gũkorĩa gũkaire mũtumia ũyũ Mwathani, wĩtĩkĩre Ngai kũmuonekanagĩra. Mwathani ũmũhe ũteithio waku o mũthenya o mũthenya. Ningĩ Ngai atũre akwendete na akwĩhokete. Wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ wa igũrũ na ũndũ wa ũtungata wa gũtungata wa gũcokeria ngatho. Ti ũndũ nĩ ũndũ ena indo nyingĩ Mwathani, no nĩ kũigua atĩ o kĩrĩa kĩnini nakĩo nĩ egũka gũkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ harĩa wamũhatũrire. Ngai ithe witũ ũkĩamũkĩra gĩthiĩ ũtungata-inĩ waku, rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo, gĩtuĩke bungũro ya kũmũhingũrĩra irathimo ingĩ nyingĩ na kũmwĩkĩra maũndũ manene na makĩria kũmweheranĩria na ndwari iria Mwathani cingĩũka kũmũgia thutha ũyũ. Na nĩtwahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Na rĩu Ngai, ici no indo nyinyi ciarehwo tungata-inĩ kanitha kũrĩa kĩũngũ gĩci. Wĩtĩkĩre Ngai gũciamũra na gũcitheria, na Mwathani rotuĩka mbeũ, na Mwathani Ngai ya kũhonia vi, nĩgetha mwanake o Mwathani akenere ũnyinyi wake atarĩ na mathĩna ma mwĩrĩ. Gĩcirathime gĩthiĩ ũtungata-inĩ waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai aromuoya Ngai aromuoya moko-inĩ make. Ngai ũcio aromũtirĩra gĩthithi gĩake. Ngai ũcio arotwarana hamwe na inyuĩ matukũ marĩa mothe mũgũtũũra. Ngai ũcio arotuĩka ũteithio wanyu rĩu na hingo ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩ mũgaikare thĩ. Ithe wa John na bamĩrĩ yaku. Ithe wa John na bamĩrĩ yaku. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega, kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega, kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩahonanagia. Jesũ athiaga ekaga wega, kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega. Jesũ athiaga ekaga wega, kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩaringaga ciama. Muriega kanitha. Haha mbere nĩ bamĩrĩ ya nyina na ithe wa John na arata aitũ arĩa mahotire gũka, ningĩ mangĩũkire no matinahota gũka othe. Rĩrĩa twĩrĩga haha tuokire na maithori na ruo, no Ngai nĩ athiĩte agĩtũtirithagia agĩtũhonagia, na rĩu ũmũthĩ tuoka gũcokia ngatho nĩ ũndũ nĩ atũhete hinya agatũkinyũkithia makinya marĩa tũkinyĩte na tũgakinyĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ twacokia ngatho mũno mũtungatĩri na clergy othe arĩa matũtungatĩte. Ngai amũrathime amwĩke wega na inyuĩ akamũheaga hinya. Ikundi ciothe cia kanitha, arata
ona aria maokire guturora na aria maokite guturora ona thutha uyu Ngai wa muoyo aromurathima no na inyue amuikaragie na amumenyagirire na riria mugabatara onake akamutumanira na akamucerera uri okite gutucerera Ngai wa muoyo amurathime mutungatiri ungitikira baba ena rwimbo ekwenda atuine rwimbo rwa gwenda tuine ni namba 154 cia kiro cia tumo namba 154 cia tumo kae Jesu ni mwega atwendete au nyainire iguru agioka yathecirwo ni andu na ni athĩnirio akĩũragwo tondũ waniĩ nawe
nĩndĩrĩgathaga Jehova hingo ciothe, kanua gakwa gatihĩndĩ gatarĩ mũkumagia. Gĩcokerei Jehova mũmũnenehie we mwene na niĩ. Tũgwete rĩĩtwa rĩake tũrĩ o ũndũ ũmwe. Ndongororie Jehova na ndongoria Jehova nake akĩnyamũkĩra, akĩndeithũra harĩ maũndũ mothe marĩa manjiguithĩtie guoya. Andũ aya rĩ nĩmonereirio makamũrĩkĩrwo nĩ ũtheri, namo mothiũ mao matĩhingo marĩhumbagwo nĩ thoni. Arĩa etigĩrĩ Jehova rĩ, mũraika wake nĩarĩ maikaragĩra igũrũ rĩao, akamagitagĩra ũgwati-inĩ. Jehova arĩkoragwo hakuhĩ na arĩa athuthĩku ngoro, acio arĩ marehaga roho wake akamahonia. Maũru no maingĩ makoragwo ũrĩa mũthingu, ĩndĩ Jehova nĩamũteithũraga harĩ mo mothe. Kũmenya nĩarĩmenyagĩra mahĩndĩ make mothe, gũtirĩ ona rĩmwe rĩngiunĩka. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatũũra hingo ciothe tene na tene. Amen. Andũ acio angĩ maikare thĩ, inyuĩ no mũturie maru arĩa me haha mbere. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we wĩ hitho witũ ona we hinya witũ, ningĩ nĩwe ũteithio witũ hĩndĩ ĩrĩa ya mathĩna. Tũgũcokeria ngatho na tũkagoca rĩĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa kũhonokia bamĩrĩ ĩno kuma ũgwati-inĩ mũnene, makĩria mũtumia wa athire na maitũ wao wamũhurũkirie. Mwathani ũmagitĩrĩte no kamahe kũhonia ngoro ciao, na makaigua rĩu nĩmegũka gũcokeria ngatho nĩ ũndũ marĩkĩti gwĩtĩkĩra atĩ maitũ wao nĩ athire, mũtumia nĩ athire, na makĩria Ngai magoka na ngoro ciao menyihĩtie magĩkwĩra nĩ wega. Mwathani tũkũhoya atĩ ona rĩu Mwathani ũthiĩ na mbere ũkĩmatiragĩra gĩthithi gĩaku, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩkĩro rĩkumio. Ũrũgamie mũthuri ũyũ wega Ngai, nĩgetha Mwathani toguo aina rwĩmbo aina atĩ Mwathani arotũra kũgocaga na gũkumagia, na nĩgetha Mwathani matukũ marĩa ũkũmũhe magũtũra bũrũri ũyũ Ngai ũmũikarie wega. Woe ciana ici ciake Ngai, nĩgetha Mwathani ũmahe ngwatanĩro njega ta ĩrĩa marĩ nayo, na makĩria rĩu ĩrũme mũno rĩrĩa maitũ wao takoretwo eho, na nĩgetha Ngai gĩkeno kĩrĩa gĩngĩ kĩarĩ mũciĩ ũcio gĩthiĩ na mbere Mwathani makĩona wega waku. Ona arata aya mokĩte Ngai gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ makoretwo marũgamĩte naho. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa, na twoiga Mwathani ũrogocwo na ũrokumio na ũrotĩo. We tondũ nĩwe mwega, maũndũ mothe mekĩkaga nĩ ũndũ waku ũrĩa ũrũmaga wega. Rĩu ũromanyitĩrĩra na ũromaroria. Ĩtĩkĩra Mwathani tũkũhoya ũtũiguĩre tha, makĩria ũiguĩre tha ĩno bamĩrĩ ĩno tha, no matongori na wega waku, na nĩgetha matũre maimbũraga ũhonokio waku ũrĩ mũkũri mũnene nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na rĩu Mwathani moka gũcokeria ngatho, ũretĩkĩra Mwathani ngatho icio iria ciumĩte ngoro-inĩ ciao, na nĩgetha Mwathani Ngai rĩu mũtũre ũgũtũra thutha Mwathani ũmeke maũndũ mangĩ manene, nĩgetha makũgocage nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Kĩriganĩrwo gũcoka wadirikanaire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ndingĩriganĩrwo gũcoka wadirikanaire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Mathaigana marĩa wendo ũrĩa wanoga nĩguo gũthaitha,
wa iheo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku cia gũcokia ngatho. Mwathani Ngai ũrociamũkĩra igĩthiĩ ũtungata-inĩ waku kanitha ũyũ na kũrĩa kũngĩ ũngĩcitũma, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio. Mwathani Ngai ũrohanda mbeũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio wa ithe wa John na family yake, makĩria Ngai ithe witũ wa igũrũ, nĩgetha matũre makwendete na makwĩhokete. Makĩria Ngai ithe witũ makinyĩrie wega waku wa na igũrũ. Na rĩo othe maririkana mũtumia ũcio Ngai, makaririkana wega waku na ningĩ magakũgocaga. Na Mwathani Ngai ithe witũ kũmahe ũhoro ũcio wa gũtũra makwendete na magũkumĩtie. Kĩrathime indo ici igĩthiĩ wĩra-inĩ waku, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na rĩu Mwathani aromũrathima, aromũikaria, aromũmenyera kuma mogwati-inĩ mothe. Mwathani arotwana hamwe na inyuĩ rĩu mũkiumagara ona mũgĩcoka kuma rĩu nginya hingo ciothe tene na tene. Amen. Mwathani aromũrathima, mũthiĩ mũikare thĩ. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũma ngĩkwende mũno na ngũiguage. Rĩu arĩa othe maciarirwo mweri wa kana na wa gatano na wa gatandatũ, rĩ nĩ kahinda kanyu ga gũka gũcokia ngatho. Arĩa mwaciarirwo mweri wa kana, mweri wa gatano na mweri wa gatandatũ, arĩa othe maciarirwo mweri wa gatano, mweri wa kana na wa gatandatũ, moke nĩgetha macokie ngatho. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear members. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear members. Happy birthday to you. Kwarĩkia gĩthomo keki yanyu nĩ gũkorwo kũrĩa, mũtigathiĩ mũthiĩ mũkareke keki yanyu ya bathirĩ. Rekei tũhoe. Mwathani tũgũcokeria ngatho Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku iria Mwathani ciaciarirwo mweri wa kana, wa gatano na wa gatandatũ, arĩa Mwathani mararĩkirie mwaka wao. Na Ngai ithe witũ rĩu to nĩ ũkũmongerera, nĩ wamahe kanya ga kuona birthday ya mwaka ũyũ. Wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ magĩgũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũkoretwo hamwe nao gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ. Amwe makarwara ũkamahonia, angĩ magagwĩta na njĩra itiganĩte ũkamonekera na ũkamatwara na njĩra ciaku Mwathani. Kũrĩ marakũhoete Ngai ithe witũ wa igũrũ, amwe matinona Ngai, no ciugo ciaku iratwĩra atĩ tũtikananoge nĩ gweterera. Na tondũ Ngai nĩ wa makĩria wa mahe mwaka ũngĩ, wĩtĩkĩre Jehova Mũrungu mwene hinya wothe atĩ Ngai ithe witũ wa igũrũ, kĩrĩa mũndũ agwĩtĩti na kĩrĩa atanona Ngai, na tondũ wamũhe kanya kangĩ ga kuona mwaka ũngĩ, atĩ Jehova nĩ ũkũmwĩkĩra ũguo na nĩ agoka gũcokia ngatho nĩ ũrĩa Mwathani ũkũmeka. Na rĩu Mwathani twamahoera ũkĩmatwara mwaka ũngĩ, Mwathani ũtuĩke mwaka wa gĩkeno, mwaka wa thayũ na wa maũndũ manene. Mwathani marĩrahaga wega waku, na rĩo rĩĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo. Twakĩmaneana moko-inĩ maku, ona iheo ici mekũneana nĩ ũndũ wa gũtwarithia wĩra waku na mbere. Ngai ithe witũ wĩtĩkĩre nĩ mbegũ mahanda, na Mwathani gũciara maciaro, mũtĩ ũcio nĩ ũgũkũra na ũciare maciaro marĩa marĩkenagĩra thutha ũyũ, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Kia iheo cianyu hau.
na rĩu mwathani ici ciaheno nĩ ndungata ici wĩtĩkĩre gũcirathima igĩtwarithia wĩra waku na mbere na makĩria thĩinĩ wa wĩra wa mwaka ũyũ nĩgetha Ngai ithe witũ rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. No mũikare thĩ tũri kwaya rĩu moke magoce Ngai na rwĩmbo kwaya. Asanteni sana wanakwaya. Leo arume othe moke nigetha magoshe Ngai na rwimbo. Arume othe nigetha moke magoshe Ngai na rwimbo. Nigetha tucoke tunengere certificate aria maratonyirio gikundi-ini ya kama mwaka uyu. Arume othe moke nigetha magoshe Ngai na rwimbo rumwe. Nigetha tucoke tutigirwo aria maratonyio gikundi-ini ya kama mwaka uyu ndimanengere certificate ciao.
Ke athuri othe tuke ha mbere tuinire Ngai. Ni tondu we ni mwega na mwihokeku. Ruba sitwekere 35 Jesu we unyendete. Jesu we unyendete nigurira hariwe riria bara inene nowe wakuhonokia ithamarĩ-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa itĩra muoyo wakwa wĩhitho wakwa nowe na mũro wakwa nowe ndikaingatwo harĩwe nyoya ũnjĩtĩkĩre niĩ nĩngwĩhokete nowe ũteithio wakwa ona mwĩgĩtio wakwa ũndorerie thũ ciakwa wega wothe nĩ waku mohanĩri ndo waku Mwathani ndanyihĩrwo njihũria wega waku Jesu ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo werũga thĩinĩ wakwa nginya tene na tene wega wothe nĩ waku mohanĩri ndo waku Mwathani ndanyihĩrwo Maramũrirwo matigathiĩ. njihũria wega Maramũrirwo waku matigathiĩ. Jesu Arĩa maramũrirwo. Bishop. Tuya Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩkĩ arĩa nĩ maratonyio thĩinĩ wa gĩkundi gĩa kama thĩinĩ wa parish itũ mwaka ũyũ na rĩu handũ-inĩ ha mũbishopu wa diocese nĩ ngũthiĩ kũmanengera certificate ciao tondũ manengerwo macokaga kũnengerwo nĩ mũtungatĩri rĩu to kwamũrwo gũtuĩka kama nĩ mwĩtĩkĩre gwĩturanĩra hamwe na acio angĩ na mũtungate ũtungata wa Ngai mahinda marĩa Ngai ekũmũhe mũrũgame ta arũme ki Benson Kariuki Gitau John Muduma Kariuki Rufus Mungai Kamau Robert Mwendia Munene Thomas Karanja Kirago Moses Wahinya Mwendia
tungata tare arume mwathani ngai thĩinĩ wa kanitha wonagie riri waku na wega waku makĩria mwathani mateithie kũrũgama wega nĩgetha ngai ithe witũ monanie riri waku na nĩgetha ingĩ merirĩrie nĩ ũndũ wao mwathani mĩthiĩre-inĩ yao na mĩĩkĩre yao ya maũndũ nĩgetha ũgocagwo nĩmarathime hamwe na mĩciĩ yao na mwathani ngai matarathimĩirwo kĩhiko kĩao mwathani acio maheo certificate cia associate mĩtĩkĩre ngai kũmahingĩria ikinya rĩu mwathani nĩgetha marathimĩrwo ihiko ciao nĩgetha ngai ithe witũ matuĩke full members a kama makenage maũndũ-inĩ marĩa mangĩ mothe ma ũtungata wa kanitha matige gũtigwo thutha ngai nĩ ũndũ wa maũndũ maku marĩa moko-inĩ maku rĩu marathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ngai ithe na ngai mũriũ maũndũ marĩa marĩ mbere Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa mwathani kaĩ ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia mwathani witũ Jesu Kristo mũrĩega rĩngĩ ke tuge God is good and all the time handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha kamweke gaka reke indĩkoe nĩgetha ndĩkĩmũnyite ũgeni ithuĩ tũiguĩrĩirwo tha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai witũ agatũhe wendo na agatũhe hinya wa gũka kanitha ũũ mũthenya wa ũmũthĩ mũkĩigua atĩ tũkenete na tũgĩthiĩ na service na mbere tũgũkorwo twĩ hamwe ithuothe na Ngai witũ nĩ egũtũrathima tondũ nĩwe twĩtĩte rĩtwa makwa tagwo Johnson Kĩnuthia Cudi maina maya nĩngeneire mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩo kĩa mũciĩ wa matu-inĩ angĩkorwo twĩna ageni tũtarĩ twathoma nao gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ no marũgame na igũrũ nĩgetha tũmaricogonize marũgame harĩa marĩ tũkĩane ageni arĩa twĩnao ũtarĩ wathoma gũkũ kana wĩ mũgeni ndũthomaga gũkũ hena kamweke kega ũrũgame nĩgetha tũkuone na tũkũhe ngeithi ageni na ndĩrona kwĩna ageni rũgamai tu mũtikũgeithania mũtikamake no kũrũgama tũmuone na nĩtwakena nĩ ũndũ wa ageni acio oiga nĩ wega mũno mwacoka cikaro cianyu mũthiĩ na ngeithi nyingĩ mũno cia Kristiano othe a kanitha ũyũ wa Ndenderu karai thĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa kũrũgama mahũrĩre twama welcome na kũmũhũrĩra rũhĩ na mũkage kaingĩ njuge atĩa njuge kaũndũ kanini njuge kanitha witũ nĩ kwaramorarama na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ona maũndũ maitũ no mũhaka makorwo me maramu koguo mathaa nĩ marĩthiangaga hanini rĩrĩa twĩna maũndũ mau maingĩ tũgĩtĩkĩre ũguo na tondũ mathaa na mahinda maheanagwo nĩ mwathani gũkirĩria kwanyu nĩ mũkarĩhwo nginya mũtongorie na mũteithie tũgĩthiĩ na service na mbere kai twĩta secretary nĩgetha agĩtũmenyithie maũndũ marĩa me mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you once again. Mũngĩhũra rũĩ no tũkene. Thank you. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ Ngai mwega, rũciinĩ rwega na indi na gĩkeno kĩa mwathani. Marĩtwa makwa nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo John Mĩgwi, nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Nĩ niĩ ngũmũthomera maũndũ marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ na kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ. Tũkĩambĩria na mathomo ma zones citũ kana fellowship. Nĩ atĩ mũthenya wa Jumaine zone ya Kagondo magathoma kwa Nancy Kanuthu wa Mburu kana wa George mũthenya wa Jumaine. Naguo mũthenya wa Aramithi zones citũ ciothe mũthenya wa Aramithi magathoma kwa wa Mutito, na kwa wa Mutito nĩ harĩa hakuhĩ na stage kwa ya Njogu kana hena transformer ya thitima o hau hakuhĩ nĩ harĩa mũkĩro ũrĩa wa bara nĩkuo tũgathoma zones citũ ciothe na Ngai atũteithie tũgĩkĩra bara ĩyo tũkakĩra na kwĩmenyerera. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kuma desk ya Mothers Union, atumia othe a Mothers Union nĩ marorio matigwo thutha wa twarĩkia gĩthomo. Ũndũ ũcio ũngĩ kuma gwĩ Kama tũramenyithio atĩ
muthenya wa kiumia giki ki mbere itu niguo wa kama Sunday athuri tugakimenyithio ni undu muthenya ucio ni witu tuke twihariirie na mbere ni kuhoera muno turirikane mahoya-ini na tugiuke twihariirie ni undu wa gu support wira wa kama na audumwe a Kristiano othe mukorio please ona inyue ni twamunyita ogeni mugoka kunyitanira na gikundi kiu gia athuri muma support niguo na inyue departments cianyu o haria mundu ari na inyue muthenya wanyu ni tukamu support. Koguo karibuni sana mweri 7 July ni Sunday no eroka. Na kama members please mwetekere gutigwo hanini twarikia githomo. Undu ucio nginaguo no kumuririkania ati naguo muthenya wa kiumia kiu gikarumirira kia mweri 14 igakorwo i Sunday ya keri ya mweri wa 7 niguo tugoka gucokia ngatho ithuothe ta kanitha uria tukaga Sunday ya keri ya mweri yakorwo gi Sunday ya mweri 14 wa 7 tukaririkana uguo a Kristiano. Maundu macio mangi namo mahana ta uu. Wa mbere he kimenyithia kiumite kuri family ya the late James Gicura kana Wanjeri wa Gicura. Mena organizing committee ni maratwita ni uhoro wa gucanga mbeca kana kungania mbeca cia guteithiriria mwana wao mwana wao witagwo Paul Kimida wa Gicura ni gwaka nyumba iria yaheire ni mwaki magire na mutino wa mwaki na nyumba ikihia yaheire kuri Sunday ya mweri 9 wetandatu na uhoro wa kungania mbeca kumateithiriria gwaka nyumba ugukorwo kuo muthenya wa umuthi mathaa ma 8 na uhoro ucio ugukorwo guku Ndederu Boxing Hall ni haha kuria twitaga kwa Mwarangu mukiro uria wa bara na ithuothe ni turakiurwo wa kanini na wa kanene tunyitanire na family iyo matwarire mucumari kana ifati mahote gugiaka mucio ucio wahire ni mwaki. Undu ucio nginaguo he kimenyithia kiumite kuri Musafi Opticians nao ni maratumenyithia ati muthenya wa Jumaine ya mweri 2 wa 7 ni magoka haria wabici-ini cia cifu guku Ndederu ni undu wa kurora ugima wa maitho na magakorwo ho kwambiriria mathaa ma 3 cia rucini makinyie mathaa ma 9 ungikorwo kienda utungata ucio na goka na ciringi 50 cia kwiyandikithia na kuma ciringi 500 ni undu wa miwani ungithimwo na woneke ni ukubatara. Ni muthenya wa Jumaine haria wabici-ini ha cifu guku Ndederu. Kimenyithia kiu kingi na kio kiumite kuri Sacco ya Dimkes kuri members all the Asako itura ria guku Banana na Rwaka ni turamenyithio ati ni gugakorwo na muthenya wa githomo kana guthomithio uhoro wa Sacco na uhoro ucio ni ukoragwo na bata muno hari aria mari members a Sacco na uhoro wa githomo kiu gugakorwo muthenya wa Friday ya mweri 5 wa 7 Friday gugakorwo kuri mweri 5 wa uyu wa 7 mambiririe mathaa ma 2:30 cia rucini na magakorwo kuria kanitha-ini witu wa ACK Emmanuel Church ni Karuri kiharo-ini gia Karuri Emmanuel Church. Mugikinye kuu muthomithio maingi megi uhoro wa uigithia na kuonjorithia. Hario na kimenyithia kingi na kio giki ni kuri arimi a kahua ni kuri members all the Kiamba Coffee Housing Society Limited ni maramenyithio uhoro wa mucemanio wa mwaka niguo witagwo annual general meeting naguo ugakorwo kuria Karuri Catholic Hall muthenya wa Jumamothi kana Saturday ya mweri 13 kwambiriria thaa 4 cia rucini. Ni murorio mugakinya tene hatari gucererwo kana gutira. Uhoro ucio mumenyithitio ni chairman wanyu Steven Muikia wa Gitau. Naguo muthia hena imenyithia cia kieha nacio cihana ta uu. Ni turamenyithio gikuo kia George wa Mutito wa Nyagi
kiria kionekire muthenya wa aramithi ya mweri 27 uyu wetandatu. George wa Mutitu ni mwana wa mutikaire Joseph Nyagi wa Mutitu na Mary Njoki wa Nyagi. Mahoya na macakaya marathie na mbere kwao mucie, na kwao ni hau hakuhi na stage kwa Jogu andu hena transformer ya thitima ni undu wa kuhoya ona kuhariria muthenya uhoro wa mathiko. Muthenya wa mathiko turamenyithio ni wa gatano, ni Friday mweri 7 uyu wa mweri 5 mweri 5 wa 7, na mathiko magakorwo kuria mbirira-ini cia Rang'ata. Mathiko ni wa gatano Friday na magakorwo mbirira-ini cia Rang'ata. Handu-ini ha family na committee ira rabanga uhoro ucio tumenyithitio ni Joyfrey Gakumo wa Nyagi guo handikitwo. Hari ona kimenyithia kingi gia kieha, nakio ni kumenyithio uhoro wa gikuo kia Mary Ngonyo wa Kamau, ni uyo na ritwa ringi wa Kabesha. Mutumia ugwitwo Mary Ngonyo wa Kamau ni nyina muciari wa Linda witu Irene wa Kimere, na kwao ni kuria Kasifat Cianda Ward. Ahurukirio ni mwathani muthenya wa mweri 28 mweri-ini uyu turi wetandatu. Mahoya ni undu wa kuhariria mathiko marathie na mbere gwake mucie kuria itura ria Kasifat hakuhi na kanitha wa St Thomas Aquinas, ni kanitha wa Catholic wa Roman Catholic, kanitha wa Mufia itura riu ria Kasifat. Mutumia ugwitwo Mary Ngonyo akahurukio muthenya oku gwake mucie muthenya wa Friday ya mweri 5 mweri-ini uyu wa 7. Ni wega tukiririkane families icio cihutitio ni ikuo cia endwa ao, tumaige mahoya-ini ona kunyitanira maundu-ini macio mangi mothe, na Ngai wa muoyo no egutwika wega na twikire hinya mugie na kiumia kiega. Asante. Thengio muno secretary witu ni gutumenyithia maundu. Ngai akurathime. Wira chairman wa mwako ndanatwira wira no urathi na mbere, ni murone twanjiti kuhaka rangi na guku no turathi turikitie, no turakihoya tugacokia ngatho ni indo iria ciheanitwo na iria itigarite ni tucietereire. Ni turakioria matura, atongoria matura muthimu cokaniri nigetha tore twigire muicino wa mweri wa 8 tuko tucokaniri nigetha o itura rikinyie milioni 1.5 na nigetha turikiriri wira uyu, na nigetha matanya maitu makuhingurwo kanitha uyu mweri wa 11 makinyanire. Tungieka gwika uguo matingikinyanira, koguo tutigakome toro matura. Muthie muikare thi mucokanirie muhoye muthenya uria mungienda kuhoya nigetha muicino wa mweri wa 8 mbeca icio thikoretwo ciukite, nigetha mweri wa 9 na wa 10 turikiri maira maria matigarite tutikanenyere ndagika ya muthia, na ke Ngai ni ugiturathima. Ngai amurathime na mwike wega, indo cianyu no iraruta wira, na ni tukuhoka ati maundu mothe ni megwikika ni undu wa goci wa Ngai. Riu tukurugama na iguru tuheo rwimbo nigetha twiharirie kuigua kiugo kia Ngai uria tuguthoma umuthi. Turugame na iguru, ni turugame na iguru, ndoiga turugame na iguru tuheo rwimbo. Ni tuguthia ndiramenya Number 130 muhura wa mutharaba wenda kurugama. Muhura wa mutharaba ngwenda kurugama, leo heke ruru kiagaga kwe watua gome nyangagoro yakwa Yesu akadwara kuya kwega wau
tuga no wega muno ni undu wa muthenya wa muthi ni utumenyeria wiki o hituku na no aturehe nyumba yaku niguo tuigue kiugo giaku kihingure ngoro citu Jehova niguo tuigue kiugo giaku thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu we muhonokia itu twahoya amen. No muikare thi. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Haleluya. Kai kwina andu matauga amen guku. Haleluya. Ngai ni atekire maundu manene na hindi ciothe twagirwo kumwira ni wega. Ona ndi kuona muthenya wa muthi na nituguthi na mbere na uria tukoretwo tukiruta mweri-ini uyu uhoro wa uramati ni twanjirie na kurora uramati ni ki na kurora ni ki giki tukorwo tukiramata na turi aramati au ni Ngai. Uguo ni tuonire ati thino na indo ciothe cia thino na aria me thino othe ni Ngai, na koguo turaramata indo ciake no mwaka tukorwo turi ahokeku. Ni twarori uhoro wa gicunjĩ gĩa 10 na tukiona itũmi cia mukristiano wothe kuruta gicunjĩ gĩa 10 kurehe gicunjĩ gĩa 10 kanitha-inĩ niguo wĩra wa Ngai uhote guthi na mbere, tondu Hagai 2:8 ni ati indo cio fedha na dhahabu ciothe cia thĩ ĩno augire ni ciake. Koguo na kiria wina kio yothe ni kia Ngai, no agakwira agakwihokeka we urehe gicunjĩ gĩa 10 kanitha-inĩ niguo wĩra wake ukorwo ni wa guthi na mbere. Ni twacokie tukirora ria njiriga guku uhoro wa kurutira Ngai mihothi itu, na tukiona kindu kia mbere ni tukirora ati niki kiratuma turute. Turaruta ta mafarisayo uria marutaga ni moneke ni andu avata, kana turaruta tondu ni njira ya guthathaia Ngai. Wa keri no uyu turarutira ni muthamaki uria augire mutikanae guka nyumba yakwa moko matheri. Ni twakirutire makiria ati Ngai ndangikuracimisha urute umurutire tondu we ona indo we nacio inyuothe muri ake. Umuthi ni tukora uhoro wa kuigithia uthamaki-ini wa Ngai, principles of sowing and reaping, kana investing in God's kingdom, kuigithia uthamaki-ini wa Ngai. Na nĩ tũkuona ũrĩa inyitanĩte na ũhoro wa maruta na ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ tũkorwo tũkĩrora mũno ũhoro wa mũrĩmi. Bible nĩ yarĩtie mũno ũhoro wa mũrĩmi. Bible ĩyothe na mahe kũndũ kũigũ tũgũkorwo tũkĩrora. Reke tuone ũrĩa maũndũ maya manyitanĩte, tondu rĩrĩa warĩha gĩcunjĩ gĩa 10 hatirĩ kĩndũ wahe Ngai, tondu harĩa marakĩrauga atĩa nĩ mũnjiĩte niĩ indo ciakwa, ti kũmũhe wa mũhe nĩ kũrĩha warĩha na wathĩka weka ũrĩa Ngai akwĩrĩte wĩke, ũrehe nyũmba-inĩ yake, na nĩguo wĩra wake ũhote gũkorwo ũrĩ wa gũthi na mbere. Koguo hatirĩ kĩndũ wa mũhe na hatirĩ kĩndũ waigithia. You have not invested. Ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, Daudi akiuga atĩa? Ndangĩthi nyũmba ya Ngai moko matheri, no mwaka ũke na kĩndũ, na nĩ Ngai waugire ũguo. Gũcokerithia Maathani 16 na kamũcuri harĩ ka 16
akĩra Musa ũthiĩ ũmere ciana cia Isiraeli matikae gũka mbere yakwa moko matheri. Ko hau nĩ twamenya hatũtinagithia kĩndũ no nĩ twarathimwo tondũ agwathĩka gwitũ nĩ twarathimwo. Ona horo agĩcio 10 nĩ twarathimwo. Maũndũ marĩa matatũ augire egwĩka kũrĩ arĩa mararehe gĩcio 10 gĩgĩothe. Kweheria kĩrumi, gũkũmithia ciana ngi, kũhingũra matirisha ma matu-inĩ, ona gũikũrũkia irathimo nĩ augire nĩ gwĩka ũguo. Na nĩ Ngai mwĩhokeku nĩ ekaga ũguo. No harĩ we rĩ, hatirĩ kĩndũ aigithia ona hanini. Rĩu nĩ tũroe maũndũ maya merĩ. Angĩkorwo hatirĩ kĩndũ aigithia warĩha gĩcio 10 rĩ, kana warehe mĩhothi rĩ, nĩ kĩĩ weka? He ũndũ weka. Kĩrĩa weka nĩ kũharĩria waharĩria ũrĩa mũrĩmi aharagĩria mũgũnda. Ithe tiguo twĩkaga. Na tũgeterera rĩrĩa mbura ĩhakuhĩ gũka. Ũgakorwo nĩ ũharĩirie mũgũnda waku. Nĩguo ĩkiura ũguo ũhande. Waruta gĩcunjĩ kĩu 10 gĩgĩothe mwarĩha kĩu na mũhothi waku nĩ waharĩria. Rĩu kuoya mbegũ ũhande. Na kwĩ mbegũ mĩthemba mĩingĩ. Kwĩ mbegũ iria tũhandaga. Nĩ kũrĩ mbeca, no uge nĩ mbegũ ndahanda. Twĩna indo nyingĩ tũhandaga, ona mĩtugo itũ. Mĩtugo itũ, maũndũ mega, maũndũ moru. Ta rĩu ũguo rĩ, twĩ haha rĩ, ithe gũtirĩ andũ menjera. Mahandire mbegũ njũru. Nĩkĩo menjera. Nĩ njũĩ kamwana keho gatemire brother yake na banga. Na ngĩthi mathiko kũrĩa Gĩthumo. Brother yake era mũkũrũ. Ya thĩinĩ mĩaka 20 years. Nĩkahandire mbegũ njũru. No cio arĩ mũndũ wa gatatũ kũraga. Kwĩ andũ mahandaga mbegũ njũru. Kĩu wahanda rĩ, ithe tokĩo kagetha. Hau ũguo nĩguo ndĩrenda tuone. Koguo nĩ kũharĩria waharĩria. Nĩguo wĩke atĩa? Ũhande. Rĩu he kĩndũ ũhandaga ĩ, no konete kumĩra ĩ, nĩ ũndũ ndwaharĩirie wega. Tũkĩaria ũhoro ũyũ wa indo cia Ngai, na nĩ ngũcokera rĩngĩ, kũharĩria nĩ kũrĩha gĩcunjĩ 10 gĩothe. Na hau nĩ ndarĩrĩirie mũno rĩrĩa ndaragia ũhoro wa gĩcunjĩ 10. Na mũhothi, mĩhothi gũkonania na kĩ? Na kĩrĩa Ngai akũhete. Ndamũheire principles zote 10. Ũhoro wa kũruta indo citũ ũrĩa maandĩko maugĩte. Rĩu rĩ, haha nĩ tũkoragwo na thĩna. Na thĩna ũkoragwo atĩ he andũ mekũharĩria, nĩ waharĩria wega, nĩ warĩha gĩcunjĩ 10 gĩothe, mĩhothi nĩ waruta wega, no hakinya nĩ gwĩkĩra mbegũ harĩa rĩ, woya mbegũ rĩ, handũ ha gwĩkĩra harĩa ũkarĩa, ĩgathirĩra kũ? Ĩgathirĩra nda. No ũgacoka ũgaikara thĩ weterere magetha, nĩ megũka. Hihi ndakũruta ũndũ ũtarĩ ũigua. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri. Na nĩtũkuona ũrĩa maandĩko maugĩte. Na tũkũrora mũno ũhoro wa mũrĩmi. Nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa tũkũrora. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, itarĩ ndĩramũhe principle 4 cia kĩrĩa cia ndũmĩrĩri ĩno. Njoke ndĩmwĩre rĩrĩa mũrĩmi ndarĩmaga atĩ tondũ ena mũgũnda na ena experience, ena ujuzi, nena mũgũnda. Kĩu tikĩo gĩtũmaga arĩme. No mũrĩmi rĩ, ararĩma kĩmera gĩkĩ tondũ kĩmera gĩkĩ arenda ngonia 500 ma mboco, kana ma mbembe, kana ma waru.
arenda ngonia maigana either 500 kana 200 kana 300 kiu nikio gitumi kiria kinene kiratuma koguo ndeuga atia ona ithira tukuigithia uthamaki no wa Ngai ri he uria turenda Ngai atwikire na tiguo hindi ya turaguta gicu ya 10 tiguo hindi ya turaguta muhothi ehie riu ni kuigithia investing ki urenda Ngai agwikire what is it na itokuona uria mandiko marauga gukonania na oguo kogo nguga atiriri kiambiriria kamuhari ga kanana murango wa kanana kamuhari ga 22 Genesis 8:22 ikauga atia uhoro wa kuhanda na kugetha irauga atia hendiria yothe thino iguturari ni kuri koragwo na mahinda na ihinda ria mahanda na magetha ria heho na ria urugari ria riua na ria gathano ria muthenya na ria tuku ria ria tuguku thi ni turi handaga tugikaga atia tukigethaga na ni mahinda maya nomo mundu athina utangicenjia mundu athina no atume utuku ukorwo ni muthenya kana muthenya ukorwo ni utuku ndakihota gucenjia ona mundu uria muigua agitwo 310 ndakihota gucenjia tondu u ni uhoro wa Ngai ati hindi ciothe tugutura ni turi handaga tukigethaga eke tumenya atiriri oguo riria turadili na maundu ma Ngai ri turadili na mundu wa thino ndio rionaga maundu ma Ngai ria muradili na Ngai hindi ngioretera akurathima kugira njira ino akagira njira ngurani kabisa ona ndoi na meciria mau Ngai ndungimo box handu ugi ati o no gwa kiruta wira acha kede muhe principle ciho maundu mana mohoro wa kuhanda na kugetha kana kuigithia uthamaki-ini wa Ngai no menya maandiko mauga atiriri Ngai ni oheaga murimi ki bego he gives the seed to the sower ne Ngai na waikara nayo ri ndiguguteithia ni umihande hari agirirwo umikire hari hagirirwo na wone umithio uria ugukorwo ho undu wa mbere of course ni twahothomerwo Galatia 6 kuma 7 nginya 9 ni twathomerwo na hau ngiaria muno uhoro wa 7 ri kamuhari ka 7 ri mutikaheneke Ngai ndagihenekaga guti hindi ugikorwo ukihenia Ngai na gutigihota koguo akauga atia o mundu akagetha kiria ahandaga o mundu akagetha kiria ahandaga na ukone uria ahanda no gudiruga ati Ngai he undu o Ngai agitumira tariu Mathayo 17 kamuhari ka 27 yekuga atiriri Ngai akira Petro athi akanyite ki agatege thamaki na thamaki ya mbere amiruta oguo ri ahingure kanua kayo aruta ki yeti besha oguo ni gutuonaga mbia agikorwo oguo ni gutuonaga mbia ri tureka atia Nairobi tutingire Mombasa
tutingire Githumo kana Turukana kuri hakuhiri Turukana angikorwo niguo tuonaga mbia o gwika ati thamaki na kuigura kanua ndirenda mone ungai tondu rutirugana o guo ni kindu giekikire guku thi no Jesu akeria na Petro koguo ni uri ona Ngai akigera njira utangiciriria ona hanini kiambiriria 26 kamuharia 12 turero horo wa Isaka ari murimi na ni ahandire mbegu ciake na tukirwo atiriri o mwaka ucio ri Ngai akimucokeria akigetha maita 100 koguo aiko hadiko ikonia rimwe ria mbembe agethire makonia 100 ithe tendu ingi mangitiga wira matindagire uguo ikonia rimwe wone makonia 100 na nĩ ria Filistiano mokit a Filisti magithika ithima iria cienjetwo nĩ ithe Abraham ciathikĩtwo ciothe gutie na mai no menya ukirima mbembe ni ukubatara mai ni ta hindi ya ukame hindi yo niguo Isaka ahandire na mwaka ucio akigetha maita 100 100 times ni Ngai wa magegania uri iciragia rako ageka maundu ma Ngai reke ndimuhe principle 4 cio horo wa kuhanda na kugetha kana kuigithia uthamaki-ini wa Ngai undu wa mbere ni ati no muhaka uhande niguo gethe principle ya mbere kabisa no muhaka uhande niguo uriona murimi akihariria makumbi make na akoya makonia agathie mugunda kugetha na ndahandire he angi itumeciragia mabesha makauma iguru magaikũrũka tu hindi mwe kuma iguru Ngai akũrathime agutwe millionaire no mwaka uhande Agalatia 6:7 ati o mundu ni akagetha kiria kiti atia ahandite no mwaka wambe uhande niguo gethe na Isaia he undu aratwira tondu horo ni wathinagia Isaia wa murimi na Isaia wega wake ri oragia ciuria na gacokia Isaia 28 kamuhari ka 24 na 25 arodia atiriri ciuria igiri arimi maturaga marimaga matuko mothe ayekira full stop wira wa murimi ni kurima utiri undu ungi o kurima ni akuguneka he will just be left with a plain field ugu ni gwarodia agacoka akoria atiriri maturaga mahuraga tuta hindi ciothe that is gucimburia hindi ciothe Bible ya Githwairi irogia atiriri wanarima daima tene na tene hatiri undu ungi no muhaka uharirie mugunda no hande niguo wone kirathimo kia Ngai Ecclesiastes 11 Koheretho 11 kamori ga kanari
na kwa kuga atiriri mundu uria ucuthagiriria ruhuho ndakahanda na mundu uria uroraga matu ndakagetha. Imagine mundu wathie mugunda kuhanda ni oya mbegu ciake na akinya mugunda-ini ri we no gucothiria ruhuho na he ruhuho mithemba mingi irigiragia we uhande mbegu iyo no kuratu ruhuho hoino wakinya ri akoya mbegu ciake agacoka mucii ni ekugundika hatiri no mwaka uhande ona kuko ni kugetha ri ona kuko ni ketha kugatiriri na mundu uria uroraga maturi ndakagetha. Woire uthondekire makumbi maku woya makonia maku gukinya mugunda-ini ukona matu we no kora matu ukona ta gukura ki ugaikara uguo hwaini ukoya makonia maku ukainuka ndunateithika. No muhaka uhande mbegu, no muhaka uhande mbegu. Kamuhari ga gatandatu gakauga atiriri handa rucini na hwaini. Amudoi kana ni ici cia rucini kana cia hwaini ingiagira kana ni ciothe. Ni kuria tuikaraga ni turimaga ta riu twina mbembe nyingi muno turimite icio ndicio turimaga makiria na ya tukurima mbembe tukuhanda mbembe ri tutikagia kabego kamwe tuikagia tutatu irima-ini tuikagia ithatu tondu tutio ni kucika katia kwi hindi cikuma ithatu kwi hindi cikuma igiri he hindi kuma imwe ithano hati hindi ukwaga niguo rauga umuhimu wa kuhanda tondu mbegu iria yuma guoko-ini gwaku ni athirima ndinorira ngirikia point iyo njuge atiriri magetha hindi ciothe maumanagia na kuhanda. Harvest will always respond to a seed. Urakora andu makigetha haha tondu meri itandatu thutha ni mokite hono makihanda itikwirehe o uguo no mwaka uhande. Undu wa keri point ya keri ndimitaga principle of waiting. No mwaka weterere. Murimi ndahandaga wiki ino na akagetha wiki ino ngiroka. Ona ndahandaga mweri uyu na akagetha mweri ungi uroka. Ni hari gweterera. Na hau niho shaitani atutoragia makiria. Tondu ndimwirire ati urahanda he undu urenda Ngai agwikire. He undu urenda Ngai agwikire. Na arimiri tukora muno horo urimi. Ndiona he spices ndiona cikihandwo hakuhi kuria tuikaraga actually kuria tuikaraga cigekirwo greenhouse na ikamera na mweri umwe tu na igatuo na igatore airport kwina market nene na kuuja. Mboco cioyaga meri 3 mbembe meri 6 mananathi moyaga mwaka na nuthu na koguo ri gutie hindi ni oi mananathi moya mwaka umwe na nuthu na wanjie guthethuka te ni meri 6 ate ni mwaka ehia ni hari na principle ya waiting na Bible ruga ate horo cio koheretho 11 kamuhari ka mbere gakauga onjorithia indo ciaku
onjorithia indo ciaku na thutha wa matuko manini ni ukona umithio. No makaweterere principle of waiting. Thutha wa matuko manini ni ukona ki umithio. Haha niho shaitani atohotagira muno atwiraga ati auga shaitani gukwira atiriri Ngai ti mwehokeku no ahandire ni meri ena ni meri etano ona kavongiarire mbegu iyo. No makamwire ri he principle itago ya gwika atia weterera. Ona Petro yariwo athia gatege thamaki ri ategia thamaki ri waikiaro rwaigira mai-ini ri rutingiraga uguo kaguta ukaruta. No makaweterere weterere wigo no yaka atia no anyita kindu niguo ugucie. Just be patient. Just be patient. No go tell you how carry garachia. You reap if you don't give up. Ni ukona umithio. Weterere oguo. Na hapa ibaruga atia. Erauga koheratho ikubine muhari ucio wa mbere ucio ndi twathoma niguo erauga onjorithia indo ciaku tondu kahinda gatari kuraihu ni hakona umithio. Yethongo erauga cast your bread upon the waters, for after many days you will find it back. He horo cio agweterera etera witikitio ra Ngai augite ni awika. Na twacoka twathi ibuku ria maundu ria keri ria maundu ma matuko ma tene murango wa kenda kamwari ka 21 ni muthamaki Suleiman ari mutongu muno ona ukira ithe David. Na maandiko makuga gutire muthamaki ona muthi uyu ugatonga gukira Solomon. Gutire maandiko nimugite uguo. Ni ekaga biashara neigithagia. He was investing. Nari na meri acitumaga cithi cigeke biashara. Na tukerwo ati thutha wa miaka 3 ni ciacokaga ikuite thahabu, fedha na miguongo. No mwaka angieterire miaka 3. Ona tongo cio wothe ona ri muthamaki no mwaka angietereire miaka 3. Na ituona irathimo iria yacoka guka nacio. Koguo no mwaka tukorwo andu akumiriria. Nijue andu ona country ino they are billionaires today. Maumite haraihu makomiriria ginya makona umithio. Undu wa gatatu ati ukagetha muthemba wa mbegu iria wahandire. Gutiri ndi ungihanda mbembe ugethe kindu ngorani na mbembe. Kiria wahanda o kiu nikio ukagetha. Gikorwo ni kiega kana gikorwo ni kiuru nikio ukagetha. Ona kugohe mbegu ni wega muno ni wahandire njuru Ngai ndariganirwo ni ukagetha. Uguo niguo maandiko mekuga. Na he maandiko maingi muno ma uhoro uyu. Mathayo 7:17 ati muti muru uciaraga matunda moru, muti mwega uciaraga matunda mega, na muti muru ndungiciara matunda mega, na muti mwega ndungiciara matunda moru. Mathayo 7:17. Oyathi na mbere kuga atiriri ni guthie na mbere ikuga o maundu mau. The righteous person is rescued from trouble and it falls on the wicked one. Ate mundu muthingu ri ni agitagirwo menyamaro-ini
ende uria mwaganu ri ni kurekererio arekagiririo menya mario-ini yake niguo kiugo kia Ngai kirauga tondu iyo ni mbegu ria handire uyu muthigu ni ahandie mbegu njega na nikio ni kurutwo thina-ini uyu ungi mwaganu na niguo Bible rauga ni kurekererio arekagiririo manya kiria menya mario-ini iyo yake koguo ikudibe na kiria ni mbegu iriku uhandite tondu gutie hindi ungihanda mbegu njuru ucoke ugethe matunda mega. Ayubu na nĩ maundu maria mothe Ayubu agereire augite arorete maundu mothe ri mothe akona atiriri Ayubu 4 kamuhari ga 8 uria ndanona ni ati andu mahanda uru kana haro macio nimo maciaro maria magethaga ndungigetha kindu ngurani na kiu kwa ni tureke niki turahanda ni turahanda kindu kingiguna andu angi ona ciana citu ni kindu kingiguna ona kihiko-ini noguo kihuana kihiko-ini ati agikorwo ni urenda kuona maundu mega kuma kuri ucio hikitie ri amba ukorwo na mo we wenyewe ukorwo wina mo tondu ndungiheana kindu kiria utari ndungiheana kiria utari ona hanini. Reke ndikie point ya mwisho etagwo principle of multiplication ati ukagetha makiria makiria wahandire na noguo turonaga Malaki-ini uhoro wa gicunjĩ 10 Ngai akauga atiri geria nini murihe gicunjĩ 10 giothe muone kana ndikuigura maticira ma matu-ini ndimũikũrũkĩrie irathimo ona mũtigakorwo na handũ ha gũcibokera nĩ ũndũ wa wĩingĩ ati ũkũbokera makiria makiria warutire. Riu ona tukirora ona uria andu makwa makihanda ri he professor mwe urutana Kikuyu campus wa kanitha itu ngimuria atiriri arutanaga agriculture urimi ngimuria bebe mweri tondu onaga guka itu ria mekaga ri marikia kugetha bebe ri methaga iria njega piu iria ndaihu wega ni ironeka ni njega icio nicio maigaga cia undu cianyitithanagio ikanyitithanagio igekirwo kanyumba karia gake hari iguru cia kuhanda hindi wengi koguo ti wega kuri indo ciothe ni ukabatara mbegu. Riu ngimuria atiriri mbegu iria njega piu ri ire ithatu ri tubegu tutatu twa mbembe ria twikagio thiini ri yarikia kumera ri ingiuma tubegu tuu tuigana akinjira 3,000 2,000 2,000 mbembe ria njega iraruta mbembe njega ikuruta 2,000 meaning waikirie thiini cigana ithatu ciuma ki 2,000 koguo urigethaga makiria makiria wahandire. Hosea akauga atia 8 Hosea 8 muhari wa 7 akauga atiriri mahanda ruhuho makagetha kihuhukanio nduho ruria rumunyuraga miti guku Kenya no tukorwo tutui muno horo wa maruhuho ta mau tana kuria nja he hindi ndathire America ngiuma tauni imwe guthie ngiri twikorwo na tauni kagi kanini kiruhuho kiu giokire hatire nyumba ona imwe rugamite ciothe ikimemoka na ndageria kuria ngirwo ati ni gwakuria andu 130 aikorwo ni guku magia kuria andu aingi muno tondu kuria membere nyumba cia America cianjagio na kuria thi utokete ground floor manjagia na kuu ground floor first floor second floor hi nginya handu ta hau uguo na mena mashini ironania kindu ta kiu ina alarm ya kuonia kindu ta kiu ni kiroka
na nĩ makomera meritwo mukora mugathi na kuria basement aikoni guku nĩ mangĩakuire andũ aingĩ mũno but nĩ kĩhuho ta kĩu gĩkũmunyũra mĩtĩ kĩgũithio na itingĩ cia thitima nĩ tuonire 2 years ago UK he kĩndũ gĩetagwo Storm Eunice yekire hathara nene mũno rĩu rĩ Hosea ũrĩa arauga ũguo rĩ ĩyo nĩyo language ĩrĩa Hosea atũmagĩra akauga atĩa akauga they sowed the wind mahandie rũhuho makĩgetha kĩruho kĩu kĩnene nĩ kuonania ũrĩgethaga makĩria ma kĩrĩa ũrahanda scripture ya mũico nĩ Matthew 13 ũyũ mũrĩmi wathire kũhanda mathiaga magĩikagia mbegũ imwe rĩ ikĩgwa njĩra-inĩ nyoni ikĩrĩa ingĩ ikĩgwa rũnyanjara-inĩ na tiarĩ na tĩri ingĩamerire ingĩ ikĩgwa mĩigua-inĩ nayo ndĩamerire no iria ciagũire tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru tũrerwo ciarutire kĩ maita 30 maita 60 na maita 100 icio to namba tũrerwo ũguo nĩguo Ngai arathimaga no agũcokerie maita 30 maita 60 ona maita 100 Ngai nĩ ekaga ũguo ko ũngĩrĩkĩrĩria rĩ reke tumenye wa Korintho wa kerĩ 9 na mũhari 10 rĩ atĩ Ngai nĩwe ũheaga mũrĩmi mbegũ Ngai nĩwe ũheanaga koguo rĩ wĩra wake nĩ gũtũhe ithuĩ tũhande na kĩarehe the harvest maciaro na kũrehe maciaro koguo ũngĩhanda if you sow bountifully ũngĩhanda nyingĩ noguo ũkũgetha irĩ nyingĩ reke ndĩkie ndĩmũhe example ya kabuku ndathomire ka mũtumia ya America ndarĩ nĩ mũtumia wa ndigwa ena ciana atigirwo na ciana rĩu rĩ mũtumia okire kanitha gwake kũrĩa athiaga oka kanitha rĩ agĩkora mũtungatĩri rĩ araria ũhoro ndũmĩrĩri ĩno ya kũhanda na kũgetha na ũhoro ũcio ũkĩmũhutia mũno na akĩiguaga mũno mũtutĩre auga atĩa Ngai nĩ ũheaga mũrĩmi mbegũ nĩ ahutirio nĩ ndũmĩrĩri ĩyo mũno ona akiuma kanitha tarĩ ararĩka agĩthiĩ mũciĩ akinya mũciĩ rĩ agĩthiĩ riko-inĩ akĩũragia atĩrĩ akĩra atĩrĩrĩ mũtungatĩri nĩ ugire Ngai nĩ ũheaga mũrĩmi mbegũ athi riko-inĩ akĩũria Ngai atĩrĩrĩ mbegũ ciakwa ciĩkũ agathi sitting room agathi riko agacoka bedroom rĩrĩa acokire sitting room rĩ akĩũragia Ngai mbegũ ĩno ĩkũ where is the seed nĩguo nĩ atĩrĩrĩ ena tũmaguta tũnini na kamũtu kanini na kĩndũ ikĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũruge keki agĩthondeka keki 4 na nĩ mũtumia wa mahoya rĩu nĩ athondekire keki ciana nĩ ciranungira makĩigua keki nĩ ĩrarugwo moka atĩ maheo akĩmwĩra ici nĩ mbegũ citũ ciana nĩ cikũmenya kĩu nĩ kĩĩ rĩu akĩhoyagia akĩmwĩra atĩrĩrĩ keki ici ndĩratwara kũ igĩrĩtwo rĩa mũtungatĩri waku na igĩrĩtwo gwĩ kũndũ gwa ciana cia ndigwa kũu ũguo street children thiĩ ũmatwarĩre agĩthiĩ akĩmatwarĩra na agĩcoka mũciĩ
na maikarite oguo wiki ino engiri igithii guthira ri makigwa kindu kia gutharuthi ngoro wao na mugambo munene niguo maumire nja magikora herori ino iguthia gutwara migate gwi kundu yathia gutwara migate igithi kuhura kona ikiingira compound-ini aya na ikigwa uu ko ikiroraga nyumba kuria nyumba iri koguo mauma nyumba ri ni migate tu mondire migate dereva akiuma akiuga mujohere apologize mujohere after some time niguo mutumia gwira atiriri reke tuguteithio cokie migate noroki rori-ini guthii korora thari akiuga na kuria twaraga ni gukorwo ikuhinge rutani oneo mwekira na agiteithio rori ikiumira barabara na agithii mutumia akiuga atiriri migate no gwika atia nayo after hoyari niguo ria ciana cia matara gicunjĩ 10 ndekere makirĩti-inĩ gicunjĩ 10 gitarwo matgĩtwarwo kanitha-inĩ nuthu ya migate ĩno yatigara rĩ matware kĩrĩa mĩciĩ ya andũ aya akũrũ na ciana ĩrĩa ĩ hakuhĩ na kũu na nuthu ĩno ĩngĩ rĩ akĩanjia bakery nĩ ibuku ndathomaga na ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria ibuku rĩu rĩ rĩugaga atĩrĩrĩ mũtumia ũcio nĩ ũndũ wa bakery ĩrĩa anjirie rĩ niwe wari na bakery nene piũ thutha wa kahinda mĩaka niwe wari na bakery ĩrĩa nene piũ itũra-inĩ rĩao andĩkĩte andũ aingĩ akamahe mawĩra ndũkariganĩrwo yanjirie na kamũtu kanini na tũguta tũnini tũu nĩtuo ndenda ũthiĩ wethe mbegũ yaku ĩkũ na ngĩ tayari wĩnayo nĩ ũĩ yaikara ũguo nĩ gũgũteithia he mũhunjia wĩtagwo Creflo Dollar na Creflo Dollar rĩ nĩ aya black Americans nĩ ũmwe wa arĩa mena iria ciĩtagwo mega churches makanitha maya manene mena andũ 10,000 na kũu igũrũ America na kwĩ hĩndĩ mekagwo investigation nĩ thirikari ya America atĩ tondũ nĩ maroya mbia nyingĩ kuma kũrĩ andũ ao na ĩno yarĩ kanitha ĩmwe ya icio ciakoragwo investigated na ndaigua akĩheana ũrĩa investigation ĩyo yathire ku investigate mamũrie ciũria igĩrĩ tu makĩmũria atĩrĩrĩ we ũrĩ pastor kũngĩkorwo atĩa wĩna a private jet wĩna ndege yaku jet tũtege tũtũ tu ũguo a private jet kũngĩkorwo na we wĩ pastor akiuga kĩũria kĩu kĩarĩ raithi mũno niĩ gũcokia tondũ ndameria atĩrĩrĩ ndege ti yakwa nĩ ya kanitha na ministry kũndũ na kũndũ tũthiaga ona nja ya America na kũu tũgathiĩ na noguo rĩrĩa okĩte Nairobi kũhunjia okĩte na ndege yake akĩũrio gĩa kerĩ kĩũria gĩake kũngĩhoteka atĩa we mũtungatĩri tu na wĩna nyũmba igĩrĩ ciĩtagwo multi-million-dollar mansions ĩmwe ĩ New York ĩrĩa ĩngĩ ĩ Los Angeles nyũmba iria cia mamirioni akiuga na kĩu rĩ gĩtiarĩ hinya gũcokia nĩ angenirio ũrĩa acokirie anyitire Bible yake akimera it is because I'm intelligent enough to use biblical principles to make money and I pay all my taxes ati ndĩna ũgĩ ũcio wa gũtũmĩra kiugo kĩa Ngai gũthondeka mbeca na ndĩrĩha taxes ciakwa ciothe Deuteronomy 8:18 I give you power to make wealth I give you power to ability to make wealth
matiacokirie kiugo hati undu ngimekire riu ngiheana uhoro wakwa nie mwenyewe ri niguo ndikie ri mwaka wa 2010 family yakwa ni athire Turukana kuruta wira kuo toririo ni archbishop twirutire mutungatiri umwe athia karuta wira na Turukana tondu ni kwari na aria metagwo suffragan bishop ni ta assistant bishop na hotie kuruta wira nao akiuma kou atungatiri othe ni maumite in fact ugithi kou no evangelist mari kuo na hindi ndakoragwo Kathruide All Saints Cathedral provost akiani akiuga maji na family yake ni marathie Turukana ni moke haya tumaigire moko tumahoere tukihoerwo no tu mahari aja andu me magika magituria atiriri ohoro ni murahoire wega ni mwe ni kuku murathie ciana ire thomaga ku ciana ire riaga ki ukimira nita no uria Ngai no toria Ngai atumire Ibrahimu aume athi ndamenya kuria athiaga no ne igwete thauti koguo we are very clear Ngai ni aratwara tuthi kou na ni twagithire kuo na twatura kou twikaranga kou ri shukuru cia hingo ciana citu itiendaga guikara kuo kou afternoon is 40 to 45 degrees kou rugari ona ndigwicia he andu hangi Kenya hari uguo tondu no githie kakuma uthila ukichogi na kuri iguru guti na rugari ucio koguo ni marenda guka holiday and it was okay koguo ri tugagiuka holiday gukari tukirikana tutire mucii nyumba ni twacokeirie kanitha tugithie Turukana magitwe house allowance ya gukomborana kou no ndina sister aige amwe magatwita guku wiki ino tugetwo guku hindi ingi nginya makenjia gutu book next holiday kuria tuguikara no hindi mwe tugithie twathiaga airport niguo tucoke Turukana tukigeria gutara nyumba iria tuikarite ciari ithathatu na mathanduku maitu kuma guku na guku na guku na guku twakinya Lodwar ri ngikorwo o niguo ndarutanaga hindi iyo uhoro uyu wa kuhanda na kugetha na kuigithia uthamaki-ini wa Ngai na hindi ciothe ngirikiriria ri ni ndoragia ni igana mena witikio ati Ngai no agucokerie maita igana rimwe tori ekire na Isaka 100-fold return nitukoragwo nitwaina Sunday iria ukurehe mbegu yaku na ni ukwandika uge ni kiurenda Ngai agwikire ukorwo specific tu horo wa gwetherera niguo menya Ngai agikatia agicokie mahoya ithe twina mutumia ko twarora ri tugiona tungihota tukuruta mbegu ya ngiri ngori na koguo hindi o tukirehe iyo seed sowing Sunday tukirehe heri na twandikite muno ya tuhe mucii Nairobi ni twandikite uguo ihoya riu riacokire na ruo muno thutha wa mieri 5 he mutumia wari mucirika kahinda gaka na miaka 80 something ari mucirika wakwa my very first church gukoro Thika agitumana All Saints na ndumiriri ati nenda kunyona akirwo cio akorwo Turukana namba yake ni weno akihuria Turukana akijira atiriri no nyende gukuona he kindu nderie Ngai ni ngeka ngerigithaniria uhoro cio uhete thina muno mwaka uyu hindi yo ni kindu April na riu kuma January ndakoetwo na thayu akijara uri oka Nairobi ri ukaujone
Gũgĩkorwo kwĩna provision sino nduike wengi. Koguo ngĩũka. Ndoka ndona mũtumia ũrĩa rĩ, aherwo no rũu rĩ. Andwarire handũ akĩhe mũgũnda ĩka ĩmwe for free. Ĩka ĩmwe. Na tondũ ikaraga na ndota yake rĩ, the daughter hĩndĩ ĩyo arĩkĩtie 60 years. Ngĩnyita ndota yake ngĩmũtwara kando ngĩmũria atĩrĩrĩ. Haha mũikaraga rĩ, ĩka ĩmwe nĩ mbia cigana? Na mbeca iria gwetire nĩ ngiri iria tondũ ndĩbendekĩria bahasha maita igana rĩmwe. Koguo Ngai anjokeirie o ta ũrĩa ekire Isaka 100 fold return. Nĩ kũnjikaraga o mũthĩ ũyũ. Ciĩranĩro ciake ciothe cia Ngai ciothe nĩ cia ma. Ndagĩka makĩria ma ũguo, o hau rĩ agĩtũhe kaigĩrĩ cia mũgũnda cia kanitha, twĩna ACK hau. Na ũrĩa warĩ bishop wakwa hĩndĩ ĩyo nake akĩheo ĩka ĩmwe ya gwaka. He's my neighbor. Etagwo nĩ mũrikana wa Bukara. Ithe twamũririkane. He is my neighbor. Ndĩramwĩra nĩ okĩte gwakwa. Nĩ ũrĩa ndĩrauga. Nĩ ũrĩa ndĩrauga. Reke ndĩmũhe one more ndĩkie. Ũhoro wa faithfulness of our God. Nĩ ta mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku. Ndarĩ na thĩna na ngari yakwa. Tondũ bara na kũu yarĩ thũku mũno. Nĩ mũraririkana hĩndĩ kũrarĩ na kiangazi. Bara na rũkũngũ na kĩ na mahiga na kĩ. Nginya andũ kũrĩa tũikaraga makanjia kũ demonstrate. Makoragwo TV-inĩ makĩdemonstrate nĩ ũndũ wa bara. Rĩu rĩ kuma ndaritaya rĩ ndirĩ boundaries. Ona nikĩo ndĩ gũkũ diocese ĩno yanyu. Koguo rĩngĩ ndĩrakorwo ta hĩndĩ ndarĩ mĩeri ĩrĩ ndarĩ Diocese of Thika. Na ibada kũu ndĩrendwo thaa ĩmwe. Na nĩika handũ thĩinĩ hanini. Rĩu nginya hagĩkinya mĩeri ĩrĩ tũkahave go spend in a hotel in town. Nĩguo tume rũcinĩ tene mũno kĩndũ 6 tũingĩre ngari cia gũthiĩ na kũu tondũ ngari ĩ garachi. He hĩndĩ aikarire rita ĩmwe 6 months. Ndarutaga wĩra ũguo ngĩririkana Psalms 24. That the world, thĩ ĩno na indo ciothe cia thĩ ĩno nĩ ciaũ. Na Hagai 2:8. Atĩ fedha na halafu ciothe nĩ ciakwa. Nĩguo ndahandire mbegũ. Ndahandia ona February. Ngĩra Ngai ndĩrenda ngari njega ĩgũkorwo ĩkĩndwara kũruta wĩra kũrĩa guothe ũrandũma. Kwarĩ February. Koguo rĩ ngĩeterera ngĩthiĩ na mbere gweterera tondũ mbegũ nĩ handire. He handũ kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, the ball is in your court. Mĩeri 5, mĩeri 6, mĩeri 7, hĩndĩ ĩyo Shaitani akauga atĩrĩ, akanjia twĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũkava mũngĩarĩire mbegũ. Nĩ gũte mwekire atĩa? Mwateire. Ngĩmwĩra nĩ harĩ na hena a principle in the Bible ũhoro wa gweterera. Mwaka ũgĩthira. Shaitani ithe ndiakwo nĩ kava mũngĩarĩire. Reke ingĩre Januari. Na no ndirikane mũthenya ũcio ndaumĩte kũhunjia 29th January. Ndaumĩte kũhunjia na gũkũ Utawala. Ndetĩtwo handũ ina Pentecostal Church ngahunjie. Ndakinya mũciĩ rĩ gataũni ka haitũ rĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndũmĩrire Uber. Mbeca ngari ndatũmagĩra. I was spending a lot of money. Ndakinya gataũni ka haitũ rĩ. Tũĩ tũcemania mũtumia wakwa tũthiĩ handũ hena cell group. Ndakinya nĩguo ndonire message. Tukĩrĩkia cell group ngĩona message. Mũcirika warĩ wakwa. No rĩu ndaumĩte parish ĩyo. Ngĩona message akiuga atĩrĩrĩ, Ngai aranjĩra ngũhe ngari. Nĩtũcemanie Karen harĩa Shell petrol station Java Jumatatũ. Handũ hau no ũcererwo.
ndari ho tukikira jabagi kijira uria kimwira ruga maijani akijira uria ngai aramwira akiuga no ngari yo ri petrol station ndari mirehete service twakirikia niguo twagithire guthie ni Mercedes Benz na agicoka akijira akijira akine ngari iyo na akijira every 6th of September ukage kugira insurance ucio ni ngai he muhutogeteri wanyondie gitora Mercedes kathido akijira ona ni nguritaya niguo ndwarage Mercedes ngimwira to muhaka ona riu uri hari oriri ikoria kiugo kia ngai reka atia kirauga hatire undu ungire mangai witu haleluya nigana nyuma ngetikia ngai ni ekumurathima maita igana rimwe oya guoko iguru wega ndungiiga guoko haha oya guoko iguru tondu ni ngai ciirano ciake ciothe ni ciake ni ciama ciothe Jehova ni ndaiga riothe moete moko mbere yaku mwathani witu niguo ciirano ciaku ciothe ni ciama nega ni ugite ati mundu ni akagetha kiria akahanda na we no urathime mundu maita 30 maita 60 ona maita igana rimwe uko ni kiugo giaku Jehova ndamaiga moko-ini maku marathime ni niki meririe mao ma korosio Jehova ni cioi ni niki kiu matu mendaga he uria toire ndaga mucie kana ngari kana kindu kingi ni ndamaiga moko-ini maku mwathani na ni twahoya twitikitie ati ni ugwika uguo thiini wa ritwa ya Jesu we muhonokia witu ni twahoya na ni twetikia amen. Na kugoco na hotani na gwekererwa ni gukorwo indo ciothe iri guku thi na iguru na ciaku Shokeria ngai ngatho ni undu wa ciugo ciake ni nameni na ni haigagia ciiraniro ciake kuri aria maetekaga kuigua ciugo icio tukuria mena gicunji gia 10 riu metekere guka aria othe mena gicunji gia 10 mundu na gicunji gia 10 mundu na gicunji gia 10 arenda gucokia gicunji gia 10 aria mena gicunji gia 10 ukai Sineto hande mpeo cia wendani na miaraho na waini leo Yesu netereire ere tukagetha tukamurere magetha maitu tware maja tugakena muno twamurere ciothe ngai ni ciaku na we no heanaga uria ona kwagiriire na ugatha mundu gicunji gia 10 acoke nyumba-ini yaku nigetha nyumba yaku igie na muthithu na ciituke cia kuhingura ndirisha ciana iguru na ninge kweheria ciana ngi riu ici ndungata ciaku ngai ni moka na gicunji kiu gia 10 witikire ngai gukirathima gigithii wira-ini waku gigagutungate thiini wa nyumba ino na mwathani umahingurire ciana iguru nigetha umohe ingi nyingi na ngai ithe witu wa iguru twahoya wega waku no tugi waku maigane aria maikone moka na gicunji kia mwaka na ukirathima ici icituranire thiini wa wira waku ni undu wa Kristo Jesu mwathani witu
Ciangi tukurugama na iguru turugame na iguru tuheo rwimbo athuri a kanitha muige indo cia kuhotha nigetha tuneane mihothi ya kwiyendera indo cia muhothi ciguo nigetha tuhothe mihothi ya kwiyendera tukiina rwimbo rwa tugwikirirwo tuheo rwimbo Kayoria warikwo kiambiriria Ayarikwo muthiro cio nawe Nagariria andu atatu mwaki-ini Narionge irima-ini ria miruthi Kayoria warikwo kiambiriria Ayarikwo muthiro cio nawe Nagariria andu atatu mwaki-ini Narionge irima-ini ria miruthi urathime guoko guothe gwatamburuka witikire Ngai gukuongerera ingi nyingi nigetha kuonage nyingi cia mawira matiganite na kuonage cia wira waku gicirathime thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu Ndagĩtarĩ Vundi oke atũrĩkĩre gĩthomo. Dr. Vundi.
tuhoe. Amukĩra ngatho citũ Mwathani nĩ ũndũ wa ũguo watindania na ithuĩ kuma rĩrĩa tũingĩrire nyũmba-inĩ ĩno yaku, tũkũgocete tũgakumia rĩtwa rĩaku, tũkaruta maruta marĩa Mwathani ũtwathĩte tũrutage, na tũgacoka tũkaigua kiugo gĩaku kĩrĩa gĩgũtũtongoria. Ĩtĩkĩra gũtũma kiugo kĩu Mwathani kĩgĩe handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, tũhandage, tũgeterera tũhoreire, o nginya ũgatũcokeria ta ũrĩa twathomithio. Rĩu tũkiumagara Mwathani nĩ tũgũgwĩta nĩgetha ũtwarane na ithuĩ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, gĩa Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, kĩrogĩa na inyuĩ na kĩrotwarana na inyuĩ mawĩra-inĩ manyu kiumia kĩu gĩũkĩte, kumagia rĩu nginyagia tene na tene. Amen. Mũgitĩra mũkiumara mũgĩcoka, Ngai ũcio aroikara bũrũri witũ, arotũhe thayũ wake. Rwĩmbo rwa kuuma. Ngai naga ũhoro mwega wa Jesũ ũrĩa wagwĩrĩire agĩtigwo nĩ